iria ukorwo ugitumira kundu na kundu na hihi ona iria ukorwo ugitumira ndungata iria ndehaga haha ageni iria ndehaga haha testimony iria ndanarehe haha ndungata cia Ngai iria ndehaga haha igatuhe uhoro nawe ukaigua nima wi muririkane na oho gacokeria producer Karanja ni ekagira namba hau uguo nigetha no wage kwarania na Martin no waranirie na my guest ugateithika uria wothe ukwendaga ni tondu nikio ngureheire guest uyu nigetha waigua wina kaundu ungienda guteithia ukaraniria nake na namba iyo na aria mekuria nenda-ini cia ukinyaniria Kameme TV Kenya, Facebook ona kuria YouTube wothe gamunyita ugeni nawe uragitwira wi TV-ini yaku ona kuo kagikunyita ugeni kama kawaida ndina Reverend Joseph Gatune. Yes. Mundu twendete muno. Thengio mundu wa Ngai. Ndaririkana ritwa ria Joseph ni ndirionaga muno. Ni urionaga? Joseph ri. Ndui ni kuga mumaniriria. Ritwa Joseph ni kuga mumaniriria kana muongererithania. Yes. Kwana atia kuria Kahuro. Ni ndi mwega ndina thayo mundu wa Ngai kuria gwitu Kahuro mugoirire. Yes. Turiega muno twina Ngai. Yeah. Ni etikirite gutuiguira tha agatuteithia na tugaikara tugikimenyaga na tukiririkanagia ati ni ihinda ria gucaria Ngai ririkano kiuge gatumathe Ngai riria ngionekana na tumukaire riria ri hakuhi ni turakiigua ati riri ng'aragu iria twina yo nene no ya Ngai no uguo no gukuhana mundu wa Ngai ona micii no tuka kwariria ri ng'aragu iria ikuonene ni onokora andu no mecirie ni bia ri in fact ni Ngai twagia na Ngai ri tugia na kindu giothe. Wow. Asante. Karibu sana. Ni wega. Na umuthi ni wakorwo wagunyira. Tafarira ya umuthi. Yes. Kana topic ya umuthi. Tuko tukiaririria uhoro wa ukuri. Wa mawira maitu. Wa mawira. Kana ukuri wa mawira. Yes. Niguo. Ni tondu ni ukoraga mundu ni araruta wira. Muno. No moko make. Muno. Ni maraga kunyita. Ona acokaniriria ri. Ona acokaniriria. Ugakoragiriria gutiri kindu kiracokaniriria. Problem igakorwo ni wira wa moko make. Moko make ni mahure. Moko make ni mahure. Moko ni mahure. To nimo mathiaga kuruta wira. Na nimo matha gwetagwo nimo mathahagio. Ni mohagwo. Ni magekagwo. Ni mahurangagwo na ni moko ni mekaga maundu manene moko ri kwandikitwo atiri thiini wa ibuku ria thimo 12 ati guoko kwa mundu uri uri kio nikuo ugatuika gwa gwathana ino anyita ugwa jana ntuito iyo ni Proverbs 12 verses 24 yuga guoko kwa mundu uri uri kio nikuo gugatuika gwa gwathana koguo tukiaria na tukiruta uhoro wa gukura mawira ma moko maitu ri ni tondu wira no ukuige handu ona wageria gwiciria uria wathire na wambatire ho karigwo uguo Biblia ni ikoragwo itamburite kindu twitaga moko maya maituri Ngai ri akoragwo marathimite na rutithanagia wira hamwe namo waigua Ngai akiuga ati ni ngarathima wira wa moko manyu ri ni ngarathima wira riu ri nake shaitani ni akiui ati njira ya mundu kurathimo na kurathimo ni kuga atiriri ni gwika maundu no huthu undu wa mbere wa kirathimo ni kuga kirathimo ri riria gioka iguru ria muturira wa mundu kirathimo riria giokire iguru ria Jakubu kwa Jeriru no gucoka gwitwo Jakubu gucoka gwitwo Israeli koguo riria kirathimo kia Ngai gioka iguru ria mundu kirathimo gioka iguru ria wira wa moko ma mundu ni kuga mundu ucio wa Janet witu ekaga maundu na uhuthu ti kuga ndareka no ugakoragiriria ona agikaga ri ndaragiginyana muno tondu moko macio make mena kindu menakio na nikio kwandikitwo thiini wa ibuku ria gucokerithia Maathani 8:18 ati ndukanariganirwo ni Jehova Ngai waku uri ukuheaga hinya wa guthondeka utonga uthondekagwo gicunje kimwe gia utonga githondekagwo na moko ni ndiramenya kwina meciria no gicunje kinene kia utonga ri githondekagwo na moko ni koguo riria twahurirwo moko maitu ri ni kuga wira witu ni wathira riu nikio urakoreria mundu urahoya no ti wagira ni kuhoya by the way ni wagireire ni kuheana ndio kana ni umenyete gwa Janet witu ginya twatonya ginya thiini wa family urakoreria mundu uri urahoya kana mundu uri urateithio tiwe wagiria ni guteithio no ubati guteithania niwe wagiria umuthi urecia ni aciaria aigana ni umarugamitie ciana ciao na makarugamia ginya ihiko cia ciana ciao
aciari aingĩ mũno aciari ugakoragĩrĩria rĩu nĩo marũgamĩtie tondũ ciana ciao nĩ ciahũrĩirwo moko ni nĩgetha ũrĩa wothe marĩthiaga gwĩka-rĩ makaga ũrĩa mareka, makaga ũteithio kuma moko-inĩ mau. Rĩu andũ acio magagĩkorwo nĩ akũiguĩrwo tha, na nĩkĩo tuoka nĩgetha tũtũme andũ a Ngai mamenye atĩrĩrĩ mawĩra nĩ makũragwo na mahingũke maitho, na mahingũke maitho, ona ta ciugo icio wauga-rĩ na mahingũke maitho, tondũ mũndũ ahingũka maitho. Na rĩu no ihoya rĩrĩa Paulo ahoire kanitha wa Efeso, amahoire atĩrĩrĩ maitho mao mana thĩiniĩ-rĩ kana maitho ma ngoro ciao-rĩ mathererwo nĩ ũtheri nĩgetha mahote kuona. Koguo rĩmwe no wone mũndũ akĩona ndarĩ kĩndũ arona, nĩkĩo maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 7:8 wa kanana, Ngai oririe Amosi nĩkĩ ũrona. Na nĩkĩ gĩatũmire Ngai orie Amosi nĩkĩ ũrona? Amosi agĩcokeria Ngai nĩ kabirũ. Ngai akĩra Amosi nĩ wona wega nĩ kabirũ ndĩracunjuria thĩinĩ wa nyũmba ya Isiraeli, tondũ kuma rĩu-rĩ ndigũcoka kũmagararĩra. Tageria gwĩciria nĩkĩ gĩatũmaga Ngai orie Amosi nĩkĩ arona, tondũ Ngai nĩoĩ no ũkorwo ũrorete no ndũrĩ kĩndũ ũrona. Nĩ kũrĩ ngũrani ya kuona na kũrora. Na andũ aingĩ rĩu twatigĩirwo kũrora no ndũrona. Kuona nĩ kũrĩ understanding. Ta rĩu andũ a Mango maugire atĩrĩrĩ thutha wa kuona maugire twaikara haha nĩ tũgũkua. Thutha wa kuona tondũ na kwĩrĩ matonaga makiuga twaikara haha nĩ tũgũkua, no twaikũrũka oro kũrĩa gwa Suriata maũndũ merĩ mangĩtwĩkĩkĩra, no tũtũre muoyo kana tũkue. Makiuga haha nĩ tũkuma. Amaandĩko maugaga mũthenya ũyũ ũngĩ-rĩ ruoro rũgĩtema-rĩ andũ a Ngai makĩambĩrĩria gũthiĩ. Mambĩrĩria gũthiĩ, Ngai agĩtũma magũrũ mao magĩe na mũrurumo. Rĩu ndiagĩkena. Thank you mũroreri. Ngwendaga ũnyite topic ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa moko maitũ. Gũkũra wĩra wa moko maitũ. Gũkũra wĩra wa moko maitũ. Na gũkũra wĩra wa moko maitũ nĩ atĩa? Tondũ no nyende kũigua ona nĩ gũkũra wĩra wa moko maitũ. Na no nyende kũigua ũhoro ta ũcio. Na nĩkĩo tũgũgũthikĩrĩria wa Reverend. Tondũ Ngai nĩ akũheaga ũguũrio na ũgĩũka haha ũkaga nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe ũrarĩria. Hihi o toguo oiga mũciari ũmwe wĩ hau nĩ ũrateithia ciana ciake, no ciarĩ cimũteithie. Rĩu angĩgacoka kũmenya nĩkĩo tũgũkũra. Kũrĩ mũndũ wĩ harĩa arĩ ateithie bamĩrĩ yao kana eteithie, no nĩwe ũrateithio. Rĩu nĩwe ũrateithio. Ũraciona nĩ andũ aigana mathomete wanjara nĩ titũ thaa ici mahinda-inĩ maya tũragera, na to maya nginya ona mangĩ megũka. Tondũ andũ merirwo merute wĩra na matikanone kĩrĩa mararutĩra wĩra. Rĩu ũgĩcoka kũmenya maũndũ maya ũrĩa makoragwo mekĩtwo, ũgĩcoka kũmenya ũrĩa andũ makoragwo mekĩtwo, ũgakoragĩria nĩ thĩna mũnene. Ngwenda gũgĩthoma kiugo kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 65 mũraini wa 22, Isaiah chapter 65 mũraini wa 22 nĩho gũthoma kĩrĩkanĩro gĩkuuga atĩrĩ, mũndũ wa Mwathani, mũtikaruta wĩra wa tũhũ, ona kana mũciare ciana igũcoka gũkua, nĩ ũndũ acio nĩo rũciaro rũrathime nĩ Jehova, nacio ciana ciao igatũrania hamwe nao. Rĩu-rĩ wega nĩ kwamba kũnyita, ũngĩigua Ngai akiuga atĩrĩrĩ atĩ mũtigacoka kũruta wĩra wa tũhũ rĩngĩ, mũtigacoka kũruta wĩra wa tũhũ. Na Daudi handũ hangĩ akauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ Jehova nĩ mũrĩithi wakwa na ndirĩ kĩndũ kĩega ingĩenda njage. Rĩu tuoka nĩgetha twaranĩrie na andũ aya ega a Mwathani ũhoro wa gũkũra mawĩra ma moko maitũ, na ndĩrarĩria andũ mũrutĩte wĩra mĩaka na matukũ maingĩ, no ũngĩũrio wonanie ũrĩa wĩkĩte, rĩmwe no ũgũkorereria nĩ gũconoka tũgũconoka, tondũ tũrĩ anogu no tũtirĩ kĩndũ. Na Janet, andũ nĩ anogu no matirĩ kĩndũ, athuri nĩ anogu no matirĩ kĩndũ, ciana nĩ nogu na gũtirĩ kĩndũ, atumia tũrĩ anogu, ona atongoria nĩ anogu, nĩ harĩa matangĩtĩkĩra gũkwĩra atĩ nĩ anogu. Kwanja Kenya ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo-rĩ andũ makĩrĩ anogu. Rĩu kĩrĩkanĩro gĩkuuga atĩrĩ, mũtikaruta wĩra wa tũhũ rĩngĩ. Rĩu tũkwenda kũmenyithia andũ aya a Mwathani atĩrĩrĩ,
nike gitumaga mawira ma andu matuike ma tuhu ugakoragiriria nie ni nderutaniria biu mundu ucio ungi nierutaniria biu gutigirira ati undu ucio areka ni wekeka onerutaniirie uguo ugacoka ugakoragiriria mundu ucio ni aragucio na thutha ni kiri ataramenya kuri na andu marutite mawira muno Janet witu na mawira macio mao makoretwo magicokio na thutha ona kungikorwo wene matiramenya kireke macokagia thutha riu ri kirekano kiambiririe na kuga thiini wa ibuku ria Ithaia 65 mweri wa 22 ati mutikaruta wira wa tuhu hindi ingi na niguo tuka kuga na noguo tuka gutangathira andu aya mwathani ati mawira maitu matigutwika ma tuhu wona twathie kuri ithiari urithio witu ndugutwika watu wona twathie biashara-ini na wonjoria-ini ri biashara na mawira maitu matigutwika matuhu na nigwenda wambe unyitie uguo mundu wa mwathani nigetha umenye riu ndirenda wambiririe kumenya niki gitumaga mawira ma andu aingi matwike matuhu ugakoragiriria mundu ucio na kio ena kiria giothe kibataranitie gia gutuma atutongorie itondu mandiko mekuga thiini wa ibuku ria Thimo 12 ati guoko kwa mundu uria wikio nikuo gugatwika gwa gwathana wajane titu ati guoko kwa mundu uria urikio nikuo gugatwika riu umuthi turagerera ku umuthi turagerera mahura-ini ugakoragiriria mundu uyu ni muhure muturire wake ni muhure mawira make ni mahure ona ageria gucokaniriria gutiri kindu kiracokanirikira tondu mundu uyu ni muhurire mawira ma moko make turariria andu ajane twitu meriro matiri hindi magakenerera uria mekaga andu meritwo atiriri we nduri hindi ugakenerera wira ucio urutaga athikiria wigu uria mandiko mekuga thiini wa ibuku ria Thimo 24 mweri wa 30 irauga atiriri ndiragereire mugunda-ini wa mundu kiguta na mugunda-ini wa muthabibu wa mundu tari wicirio iyo ni Thimo 24 mweri wa 30 kirikaniro kirauga ndiragereire mugunda-ini wa mundu kiguta ini uguo ni kuga atia uguo ni kuga atiriri gutire mundu utakoragwo na haria angionaniria kiria gi thiini wake mugunda ri ni kuga atiriri ni haria mundu wothe angihota kuonaniria potential iria i thiini wake nikio turaria uhoro wa gukura mawira ma moko maitu tondu ona andu angi ni kuoho mohetwo fio ukonaga mundu uyu kuri undu angika no oguo angika niguo arigiriirio ndakahote gwika nikio kirikaniro kiruga ndiragereire mugunda-ini wa mundu kiguta ni murigice uyu ni mundu wina mugunda ni kuonania ni haria we ungihota kuonania kiria gi thiini waku haria ungihota kuonania riu urakorereria ona turi na andu mangitunyita guoko tukinye handu ajana turariria andu nginya mena andu mangimanyita guoko makinye handu no ugakoragiriria nginya ona mundu ungi ona ungimunengera wira murute no gacokaniririo mundu ungi ona ungimunengera handu umwire haha niho ndirendaga urutagire mawira maku na haha niho ndirendaga urokage ugakoragiriria mundu ucio na korwo no anengerwo maroria marani ona korwo no anengerwo nyumba cia ithe acirani ugakoragiriria kiria giothe anyita ni kuhurunjuka kihurunjukaga nikio mandiko mekuga ndiragereire mugunda-ini wa mundu kiguta na mugunda-ini wa muthabibu wa mundu utari wicirio no igua wajane titu nginya andu ni mohagwo meciria ni kiguta na uyu ti uguta wa guciarwo na ti uguta wa guciarwo agacoka meciria makanyitwo meciria manyite agacoka akerwo mugunda wake wa mithabibu uyu ri ataina ricirio nikio mandiko mekuga ndiragereire mugunda-ini wa mundu kiguta na uyu ti uguta wa guciarwo uyu ni uguta wa guikirio nigetha mundu uyu tondu ni aronekana tangiteithia ri mundu uyu ni aronekana tangiteithika ri twamuikiria riri kugona kio mandiko mekuga ndiragereire mugunda-ini wa mundu kiguta na mugunda-ini wa muthabibu uyu ni mugunda uria wagirie gutuma mundu agie mbia no riu moko make nigetha matikaurutire wira ateithike na meciria make ni mohe makohwo through moko through wiciria no igua maundu macio meri ati ndiragereire mugunda-ini wa muthabibu wa mundu kiguta na mugunda-ini wa muthabibu wa mundu utari wicirio
rĩu rĩ mũndũ ũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ muohe ndagateithĩke noguo nĩguo tũka kwĩra andũ kĩo tũraria na tũreruta ũhoro wa gũkũra mawĩra ma moko maitũ tondũ andũ angĩ reke ngwĩre ona kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ mangĩka wĩkĩke mahũrĩirwo moko mao tene na no tũgũthoma na andũ aya Ngai nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ nĩkĩo moko maitũ mabataraga kũhoerwo na nĩkĩo moko maitũ mabataraga kũdedicatwo na niĩ njĩraga andũ a Ngai atĩrĩrĩ o ihinda rĩna waruta wĩra rĩ ũgacokia moko maku kĩgongona-inĩ mahoerwo rĩngĩ na mahakwo maguta rĩngĩ. Wow. Eni. Thank you, Rev. Nĩ ciugo njega mũno mũno cina Reverend Gatune na nĩ ciugo cia bata mũno cia ũhoro wa kwarĩria moko maitũ nĩ tondũ moko maya ũrona nĩ moko marutaga wĩra mũnene mũno no ũgakora moko maya kũrĩ mũndũ warutire na moko make agĩtonga no nĩ kũrĩ ũngĩ warutire handũ atonge nĩ gũthirirĩkĩra na gũthira nĩwe tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũtigĩthi kũrĩa matuka-inĩ tũcokererie oro haha njĩtagwo Martin wa Janet. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũkĩraga mara agĩte nyina gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ emathĩra ũboco wake wa o mũthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia ũtukũ. Homuka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara naguo wa kerĩ tũkarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tũkarũnga ciĩgiĩ kwandandũra biacara kũmatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tũkainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahu wa Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV cikĩgera wega thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Waigua biringi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter.
a complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. Thank you. Guku ni Kameme TV, muthigi wa ruriri njitagwo Martin wa Janet. Tabarĩra ĩno nĩyo tabarĩra ĩrĩa ĩgunaga andũ aitũ mũno no horo wa kũmenya Ngai no horo wa kwĩmenya we mwene. Nĩ tondũ twaragĩrĩria maũndũ marĩa deep mũno makĩria na maũndũ marĩa ũtangĩigua handũ hangĩ no maiguire haha tabarĩra-inĩ ĩno ya gĩthima kĩa muoyo. Na thank you mũno andũ arĩa matũmĩte message kaitũ athi na mbere na kũmũrathima na athi na mbere na kũmwĩka maũndũ mega arĩa mekũrĩa mwena wa Kameme TV page ya Kameme TV live. Asanteni sana arĩa me page-inĩ ya Martin Janet HSC kũu wothe twĩ live arĩa mekũrĩa page-inĩ kana YouTube ya Kameme TV arĩa maratũbuata kũu. Asanteni sana, Ngai twamũrathime. Wewe wĩ TV nĩ onawe Ngai ndagwĩka maũndũ mega na ũkongerera volume. Nĩ wega ũigue message ĩno na ngakwĩra ũngĩenda kwaranĩria na Reverend Gatune namba yake ĩrĩ hau ũguo. O ũndũ wothe ũngĩigua nĩ ũrabatara kũmũria kĩũria message no mũtũmĩre no mwaranĩrie nake no menye onekaga rĩ na onaga mũndũ one on one mũthenya ũrĩkũ. Reverend Gatune, yes, ũhoro wa moko ũhoro ũyũ rĩ nĩguo mwega mũno na nĩguo twagĩrĩire nĩ kũmenya mũndũ wa Ngai makĩria tondũ gũtikũmakania mũndũ ekũruta wĩra mĩaka igana no kũngĩkorwo moko make nĩ mathũkie na andũ a Ngai maikaraga makĩmenyaga ũguo gũtiramakania ekũruta wĩra mĩaka igana gũtiramakania ũkũnyita mbeca cigana na moko no aikare akĩmenyaga okorwo moko nĩ mathũkie mũndũ arĩkagĩrĩria na kuga kũrĩa nathiĩ no rĩa neka na maũndũ marĩa anacemania namo no ũgakoragĩrĩria rĩu hĩndĩ ĩyo arauga ndarĩ nĩ andũ arĩa maganaga nĩ andũ arĩa rĩu matigagwo matikũire makũrigĩrĩria ena rũgano agakwĩra niĩ ndanyitaga ona andũ angĩ makarĩkĩria na kũmenwo na gũthũrwo nĩ andũ tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ megũkĩmenya ũrĩa warĩ rĩ na ũrĩa wahanaga rĩ na kũrĩa wakinyĩte rĩ ũgacoka ũgakoragĩrĩria ndũrĩ ũrĩa ũhana rĩ ũgakoragĩrĩria nginya ona andũ anyu nĩ megũgũthinĩkania onokorwo maragũthinĩkania matiramenya atĩ we onokorwo nĩ wanyitaga indo nyingĩ na nĩ ũnyitaga indo nyingĩ nĩ atĩ moko maku marĩ mathũkie na nĩ tũkuonia andũ ũguo nĩgetha mamenye atĩ moko nĩ mathũkagio. Wa Janet tũkũria andũ wĩra ũrĩa marutaga mũnene mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtigĩrĩra nĩ mathũkia mawĩra ma moko ma andũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũgokĩra ategwĩka ũndũ gũtirĩ mũndũ ũgatonga ategwĩka ũndũ gũtirĩ mũndũ ũkagũra indo ategwĩka ũndũ tondũ nĩ gwetha twethaga na nĩkĩo thimũ 12:24 kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ guoko kwa mũndũ ũrĩa wĩkĩo nĩkuo gũgathana. Wa Janet gũtirĩ mũndũ ũgaka nyũmba ta ĩno atakaruta wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgũra mĩgũnda ũtarĩ ũndũ areka rĩu tondũ nacio thũ nĩcio ũguo rĩ ũreciria nĩ atĩa ciĩkaga nĩ gũthiĩ ũtukũ na mũthenya gũtigĩrĩra atĩ mawĩra ma moko ma andũ rĩ nĩ matuo ma burĩ ũgakoragĩrĩria nĩ tũreka maũndũ no nĩ ma burĩ nĩkĩo ũraigua maandĩko mekuga tondũ ũyũ nĩ mũndũ mũthũkĩria mawĩra ma moko make nĩkĩo ũraigua maandĩko makiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 24:30 atĩ ndĩragereire mũgũnda-inĩ wa mũthabibũ wa mũndũ kĩgũta na mũgũnda-inĩ wa mũthabibũ wa mũndũ ũtarĩ mwĩcirio wothe ũrarĩ mũmeru mĩigua nĩwona ũrĩa andũ mathũkagĩrio mawĩra ma moko mao yani harĩa ũngiumagara kana mũndũ ũngiumagara ageke ũndũ ũgakoragĩrĩria ũguo rĩu kwanja nĩguo ũrigĩrĩirio ndũkahote gwĩka ũgakoragĩrĩria rĩu ũguo rĩ nĩguo mũndũ arigĩrĩirio. Ta thikĩrĩria ũguo ũrĩa maandĩko mekuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 5 mweri-inĩ wa 12 kĩrĩkanĩro gĩkuga atĩrĩrĩ ningĩ nĩ nganina ũrogi ndĩũrute guoko-inĩ gwaku ũrogi ũyũ uma moko-inĩ waigua nayo nĩ Mika andũ a Ngai manyite Mika 5:12 nĩ Ngai akĩaria na nĩ Ngai ũraria akauga nĩ nganina ũrogi ndĩũrute guoko-inĩ rĩu reciria ũmũthĩ Wa Janet nĩ moko maigana mohetwo na ũrogi ta igui ũrĩa maandĩko mekuga ningĩ nĩ nganina ũrogi ndĩũrute guoko-inĩ gwaku na hĩndĩ nĩ nginyu nĩgetha tũkĩthomithia andũ ũhoro wa gũkũra mawĩra ma moko maitũ rĩ nĩgetha tũmenye mawĩra ma moko maitũ nĩ marũagwo namo mawĩra ma moko maitũ marũagwo namo nĩ Shaitani na makarũgwo namo nĩ andũ
ajane ti andu age maroaga na success yaku ri angiona ndungiciria to turiaga nao tukanyua nao no andu acio ni maroaga na kindu gitagwo success nio mafaitaga your success ndigatuike successful yes maga fight makaroa na makerutaniria no nio makuragia watinda atia riu ayari ona gathimu gatikaraga atakuritie good afternoon. In fact sometimes rimwe no wiciria ati mundu ucio akoragwo ari concern na hindi ciothe arakwariria akoragwo akienda gukumonita ni kuga atiriri ni kwenda kumenya wiku na andu ni mamonitagwo andu amwe waneciria wanona ta makoragwo mari very concern muno na maisha maitu ri metagwo monitor na niguo kwandikitwo thini ibuku ria Ayubu 13:27 kirikano kiugaga ati anjoheirie ndungu cia miti maguru na mandiko makauga nigetha arithagie ikiro ciakwa kurithio ikiro ciaku ni kuga atiri ni mundu hindi ciothe wendaga kumenya kuri uri no ndendaga kumenya kuri uri nigetha akuhoere ndendaga kumenya kuria uri nigetha gutirire in fact endaga kumenya kuria uri nigetha arue nawe kwandikitwo thini ibuku ria Ayubu 19 muraini wa kanana ati ahingiire njira ngarebo ni kuhituka Job 19:8 mandiko maugaga ahingiire njira tondu andu angi ni moikaine hindi ria magathie ni magacenjia micii yao wajane twitu nikio Ngai erire Joshua kuria guothe ugakinyanga na moko maku kuria guothe ugakinyanga na maguru maku ni ngakuhe riu wona mundu witagwo mundu ta ithuiri ithuĩ thũ citũ hĩndĩ ciothe ngwĩraga ti nyamũ ngwĩraga hĩndĩ ciothe wajane twitũ ni ati thũ ya mũndũ ti mũrũthi ni mũrũthi no haica mũtĩ igũrũ no tigane nawe kana wĩhĩtũkĩre no thũ ya mũndũ akoragwo arĩ mũndũ ngwĩraga thũ ya mũtongoria akoragwo arĩ mũtongoria thũ ya mũhunjia akoragwo arĩ mũhunjia na thũ ya mwarimũ akoragwo arĩ mwarimũ na thũ ya mũini ona akoragwo arĩ oki muteti thũ yake no muteti thũ yake ni riri ni muteti to muteti ona muhuri biashara ona muhuri yake akiri biashara ocio arona tarĩ mangĩrutithania wĩra nake rĩ in fact angenio macaragia ũhoro wa downfall ya mũndũ downfall kũgwa kwa mũndũ kana gũcoka na thĩ kwa mũndũ kio turaria ũhoro wa gũkũra mawĩra ma moko maitũ na nikio turariria andũ aya a Mwathani nigetha mamenye atĩrĩrĩ mawĩra maitũ rĩ nĩ mathingatanagwo namo kuri andu o muthenya wa Janet wira uria munene muno marutaga ni wa kuharagania uria wothe wi mbere yaku wagirire ni gwika kuri andu wira uria munene muno mekaga na marutaga magithiaga kuria mathiaga nigetha mateithiririo ni aria mamateithagiriria andu amwe mawira maria manene muno mekaga na marutaga muturire-ini ona marutithagiria miturire ya andu aria angi ni gutigirira ni mamanina riu nikio ugukorereria family-ini tuciaritwo turi aingi no gutiri ungiteithĩria uria ungi ugakoragiriria family itu ni nene no gutiri mundu ungiteithĩria uria ungi tondu andu acio mahurirwo na matimenye nikio Mika 5 mũraini wa 12 kĩrĩkanĩro kiauga ningĩ nĩ nganina ũrogi ndĩũrute guoko-inĩ gwaku rĩu ũrogi wĩ guoko-inĩ karĩ kuga atĩa ũrogi wĩ guoko-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ wa Janet ũrĩa wothe ũkwenda gwĩkari ndĩrakwĩra wa Janet guoko kwĩna ũrogi ona kũngĩgũra ngari njerũ no gũthira ĩkaga atĩa ĩthiraga tondu guoko kũu nĩ kũnyite nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩauga nĩ nganina ũrogi ndĩũrute ndĩũnine guoko-inĩ na andu a Ngai ni marabatara mamenye ũguo atĩ nĩ hĩndĩ itũ ya gũthiĩ gwetha Ngai na gũcaria Ngai witũ nigetha tũrathimĩre mawĩra ma moko maitũ ũyũ ũtakĩrĩ ũhoro mũnini wa Janet nĩ ũhoro mũritũ ũyũ ti ũhoro mũritũ wa gũtũma mũndũ wothe aigua atĩrĩrĩ na mũndũ wothe acokie maitho make na thutha nigetha ambĩrĩrie kuona atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga njĩke maũndũ maya mothe njĩkaga na ndute mawĩra maya mothe ndutaga na ndionaga handũ ndĩrathiĩ ndikinyũkaga ona mũndũ ũngĩ akauga arĩa twambanĩrĩirie nao rĩ ona angĩ mauga arĩa twambanĩrĩirie nao rĩ mathiĩte kũnene tarora andũ amwe mwambanĩrĩirie nao tondu o matiacemanirie na arogi kuria mari aria mahuragira andu mawira ma moko mao eni o matiacemanirie na andu akĩonohu tondu andu akĩonohu a Janet meku aingi na nio monohete andu aria angi kuri ona uria shaitani onohete andu
na munyiti ogu umuthe mundu aninitwo ni mundu kuri uria shaitani amuninite ona twagia cia shaitani tubatie na kwaragia cia mundu tondu hau ha mundu abatie gukurira andu aingi wajana ndi matihunitio ni shaitani andu mui ni andu ona ugiuria shaitani ahana atia ni andu no remwe ni kumutariria na marutaga mawira maundumaini na nikio ngwiraga mandiko maugaga thiini wa ibuku ria Isaia 29 muraini wa 15 kirikaniro kiugaga kai aria mekagira kio gia kuhitha Jehova maundu ma ndundu ciao mena haroi Bible ikauga acio marutagira mawira mao ndumaini ni andu acio marutagira mawira mao ndumaini makoragia atiriri ithuĩ ndũngĩtuona na makabanga akĩrĩ ona thaburi 41 muraini wa 5 kirikaniro kiugaga atĩ thũ ciakwa nĩ cinjiragĩrĩra na iciragĩrĩra ndumaini na iciragĩrĩra mũndũ ndumaini hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiaga kũmbũka ũrĩa ũrengagwo mathagu ona ndũmenyaga ũrĩa kĩoneki kĩninagwo ona mũndũ ndamenyaga nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga thĩinĩ wa thaburi ya 41:5 atĩ thũ ciakwa nĩ cinjiragĩrĩra ikoragia ngakuarĩ atĩ rĩtwa rĩakwa rĩthire ĩnibaki wa Janet andũ arĩa matendaga wĩikare na ũtũre gũkũ thĩ nĩ aingĩ na aya nĩo matigagĩrĩra atĩ ũrĩa wothe wathiĩ kũhutia na moko maku moko nĩ mamathukirie ureciria umuthi ni andu igana arĩa mararuta mawĩra na biacara-inĩ wa Janet marehirwo mbeca irogetwo na muoroto wacio warĩ atĩrĩrĩ twathiĩ kũgũra kĩndũ hang'ania no ona ndamũnengera mbeca ici na niĩ wa Janet nĩ nyonete mũndũ ũkombetwo mbia nĩ mũndũ agakombo na iria mũnengerire rĩ mũndũ ũcio athiĩ ikara nacio no cio acokire gũcokia tondũ ndokaga gũkomba mũndũ ũcio mbia icio nĩgetha athiĩ ageke ũndũ nacio okaga na rĩtwa rĩa gũkomba nĩgetha athiĩ aithũkithie tondũ nĩ wĩra wa moko make nĩgetha arĩkia gũcithũkithia acoke amũrehere rĩu mũndũ ũcio rĩ wakombithanirie mbia hĩndĩ ĩrĩa acokeirio rĩ kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo rĩ nĩ kũhurunjũka kĩahurunjũkire nĩkĩo Mika 5 mũraini wa 12 kĩrĩkanĩro kĩrauga nĩ nganina ũrogi ume guoko-inĩ koguo kũrĩ na andũ marutĩte mawĩra mĩaka mĩingĩ na matukũ maingĩ wa Janet witũ na hĩndĩ nĩ nginyu nĩgetha mamenye gũkũra mawĩra ma moko mao na magĩe na ũgĩ ũyũ na magĩe na ũgĩ na magĩe na ũmenyo ũyũ githĩ tikio maandĩko mekuga atĩ andũ akwa maninagwo nĩ tondũ wa kwaga kũmenya kwĩna ũmenyo tũrabatara tũgĩe naguo na Jesu augire atĩ ciana cia nduma ciĩna ũgĩ gũkĩra ciana cia ũtheri yani Jesu akĩaria ũhoro wa ciana cia nduma nĩ thĩ na Jesu arora thĩ ũguo onire nĩ ranyita kũrĩ kanitha hau mũno reke tũtheke tondũ ũrerekera akristiano augire atĩ ciana cia nduma cina andũ aya tugaga tũrĩ ahonoki andũ aya tugaga tũrĩ ahonoki reke ngwĩre andũ aya tũrokaga kanitha o Sunday reke ngwĩre wa Janet ithuĩ kiugo gĩkĩ kũhonoka nĩ ta kĩrĩ ũrimũ wakĩo niho ũraigua nginya Jesu akiuga andũ arĩa me nduma-inĩ mena ũgĩ gũkĩra aya nĩ moĩ ũrĩa mekaga na nĩ moĩ ũrĩa mamanubaga nao nĩ moĩ gũthiĩ gũcaria ngoma cia mwena wakwao nĩgetha ikamateithia mawĩra-inĩ makwao imagitĩre no arĩa me nyũmba-inĩ ya Ngai nao matiũĩ gũthiĩ gũcaria Ngai wao matiũĩ gũthingata Ngai wao matiũĩ kũmenya kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai wega wa Janet tũreciria nĩ andũ aigana mehĩtĩirwo nĩ andũ aganu makĩrwo mawĩra mao nĩ megũthira nĩ mathirire na marĩ na Ngai Danieli augire andũ arĩa magakorwo moyaine na Ngai wao nĩ makagĩa na hinya macoke meke maũndũ manene ma ũcamba rĩu ithuĩ tũkinyĩtie Ngai rĩrĩ o haha ha kũhonoka ndĩ mũhonoku na ũira inibaki na twarĩkia nĩ ũguo no tũtiramenya Filipi 2:12 yugaga mũrutĩre ũhonokio wanyu wĩra kĩhonoko na ti gĩaku nĩ kĩa Mwathani nĩwe wakũhe no thutha wa guo ũrerwo rĩu gũkĩrutĩra wĩra nĩ kwenda kũmenya njĩra uthamaki-inĩ ũyũ tũgũikara atĩa uthamaki-inĩ ũyũ tũgũtũra atĩa uthamaki-inĩ ũyũ tũgũthiĩ atĩa na mbere nĩkĩo Hosea arauga rekei tũmenye Jehova na tũkirĩrĩrie kũmenyana nake na andũ makamenyaga nĩ ma spirits mahũthĩkaga gũkũ rĩera-inĩ ni maroho mekuo magũthũkia na magũtigĩrĩra mũtũrĩre wa mũndũ wa Janet witũ atĩ nĩ woma na maroho ndũkamakora ũreciria nĩ andũ igana momĩtio ndũkamakora makwĩre niĩ njĩtagwo Martin wa Janet atĩ maroho nĩ ndoka njĩtagwo spirit Martin wa Janet maya nĩ maũndũ ũrĩcemanagia namo no ũkona karĩ kawaida ũkona tarĩ kawaida na tũkauga nĩguo bũrũri ũhana
kaigona nĩ bũrũri ũrakũreherera thĩna ona kaingĩ rĩu ona rĩmwe tũgeciria nĩ atongoria maratũreherera thĩna na tũgateta rĩmwe rĩ ona ti maũndũ macio nĩ caitani na thũ cia mũtharaba na andũ arĩa matatwendete tondũ rĩrĩa ũkĩandĩkirwo wĩra wa gĩbutwo rĩ nĩ ũndũ wa moko maku tondũ nĩ marumeri nĩ ũguo na ndĩrenda gũkwĩra ona andũ angĩ ti kũmaingĩrĩra andũ angĩ moko mao reke ngwĩre wa Janet ũrĩa matingĩruga irio ciao rĩrĩa ũthire gwĩka kaũndũ o rĩrĩ gathi gũtherema tondũ moko maku ti metĩkĩrie kũrĩkia wĩra ũcio exactly rĩrĩa ũthire gwĩka ũndũ kana ũthire gwetha mũciĩ mũtumia ũgĩe na mwana ũgĩe na ciana ũgĩe na twana ũgĩe na family ũgakũragia no kũhunithia wagĩtetia thirikari na mũhunjia atĩa no kaiga ũcio no kawaida rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte nĩgetha twĩre andũ a Mwathani tũtige kuoya na gũkua maũndũ na ũndũ ũrĩa niĩ ngoragwo na stress naguo na kũmaka nĩ atĩ ũndũ ta ũyũ ti andũ aingĩ mũno mawendete kũũthikĩrĩria rĩu nĩ ũgũkoreria andũ aingĩ matikwenda ũndũ ũrĩa wĩna bata na ũndũ ũrĩa mũndũ angĩteithĩka mũno rĩ ũndũ ũcio no ũkore ti kaingĩ ũngĩkora wĩna eroreri ona ti kaingĩ ũngĩkora wĩna athikĩrĩria no korwo tũraria maũndũ bani haha maũndũ meragio we twambĩrĩrie kũingĩra deep nginya kĩmwĩrĩ rĩu nĩ ũgũkorereria maũndũ macio ndona mũcaitani ndararũa namo ona oya mohoro arĩa moyaga kũrĩa TikTok na Facebook mangĩoya mũno magĩtrendaga magĩciĩkagĩra kũu magĩcihurunjaga kana twĩke show haha thaa ici tũrute nguo ici nayo rute yaku tũngĩonwo thĩ yothe ndiũ kana wanyita rĩu naguo rĩ no ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kũhithwo rĩ wahithwo rĩ ũgakorwo eroreri nĩ anini no gĩkeno nĩ atĩrĩrĩ Ngai enacio marerorera tondũ nĩkĩo Ngai aheanĩte tabarĩra ĩno na akaheana ithaa rĩrĩ rĩmwe nĩguo nawe Ngai agakũhũthĩra na hinya wa kwarĩria moko tondũ niĩ topic ĩyo niĩ mwenyewe nĩ yanyingĩra ũhoro wa moko makwa ũhoro wa maũndũ marĩa twĩkaga maya moko tũmarĩria tuthie orĩki kũrĩa matuka-inĩ njĩtagwo Martin wa Janet tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo thiĩ na mbere na gũtwarĩria kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ bũrũri wa nja ona gũkũ gwitũ na message ciothe nĩ tũciamũkagĩra gũkũ ona namba ya Reverend Gatune hau ũguo no ũmũtũmĩre message waranĩrie nake tuthie matuka-inĩ Mr. Karanja tũcokererie Nyambakanie nongombata Oiga jikoroke nongodhie Nikere ungo kararie Mahoya mare makiambereria Nigetharerea kũgũthaitha Ngai wakwa ũkanjigua Ndĩmũgũre na thakame ya Jesu Ũkabati In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. aga kũruta nĩ umandĩko mekuga gũkua naguo ũgakĩiguaga mũndũ ũcio akua na ndarĩ ageria nginya mũciĩ rĩu andũ meragwo makua nginya ona matirĩ mageria mũciĩ makahakwo mũhuna gũkũ thutha na magatua no kawaida mekũhũrwo naguo umandĩko marauga mũndũ ũmwe egũkua Janet na ndio mũndũ arakwenda hinya wake wothe rĩ kũrĩ andũ erĩ atatũ ngĩmoria
nĩ makwĩre ũyũ nĩ ithuĩ tuohire. Twaugire gĩthomo kĩu ona kĩu athomire nĩ twakĩohire gĩtikanamũteithie. Twaugire ũthaka ũcio wake rĩ ndakanagĩe na mwana. Nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga mũndũ ũmwe egũkue na hinya wake wothe. Ũthaka wake wothe ũnyitĩtwo ũguo ndakanarute kĩndũ kĩngĩ. Nĩkĩo maandĩko mauga thĩinĩ wa Johana 10:10 atĩ mũici ndoka nĩ gĩtũmi kĩngĩ oka nĩgetha iye athĩnje na ono wanja nĩtũ tũngĩmenya maũndũ marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ. O to ũguo Isaia 29 mũraini wa 15 yugaga atĩ kũgwatwo nĩ kamwe na haroi inyuĩ mwĩkagĩra kĩo gĩa kũhitha Jehova maũndũ ma ndundu cianyu. Bible kauga inyuĩ mũrutagĩra mawĩra manyu nduma-inĩ mũkorage ithuĩ nũ ngĩtuona na makorage ithuĩ nũ ngĩtũmenya. Rĩciria nĩ andũ igana ũmũthĩ wa Janet witũ magongona marĩa marutithĩirio kwa nduma magũtigĩrĩra mĩtũrĩre yao ndĩkanatuĩke kĩndũ nĩ waingĩ. Nĩkĩo Jeremia 15 mũraini wa 9 kĩrĩkanĩro kiugaga ona mũtumia ũciarĩte ciana 7 nĩorĩtwo nĩ hinya. Na Bible yugaga atĩ athũirwo nĩ riũa mũthenya barigici. Ũcio mũtumia ũciarĩte ciana 7 nĩ igĩrĩ. Na ciothe ona iciarĩte nĩ nyite moko itikaneteithie na itikanamũteithie. Nĩkĩo Biblia yuga harĩa mũico nĩ athũirwo nĩ riũa. Nĩ athũirwo nĩ riũa mũthenya kwanja irauga athũirwo nĩ riũa mũthenya barigici. Yani we arona kũrĩ ũtukũ. Niwe mũtumia ũrĩa ũrũgamaga harĩa nja akaiga ndaimire ona gũciara. Na nĩwaigua atarĩrwo. Nĩwaigua nĩ ciatarwo ciero ona mũtumia ũciarĩte ciana 7. Ndaimire ona gũthi mataneti. Ndecirĩtie gakerĩ nĩko gagateithia mũciĩ ũyũ tondũ ka mbere nĩ kambĩrĩirie maũndũ. Ndecirĩtie ningĩ ga gatatũ na ga kana na ka gatano na ga gatandatũ na ka 7. Rĩu othe maandĩko marauga atĩrĩrĩ athũirwo nĩ riũa mũthenya barigici. Ageria gwĩciria ũyũ nĩ ng'ania ũyũ nĩ ng'ania ũyũ nĩ ng'ania na wa Janet gũtirĩ mũciari waciaraga mwana ageka ũndũ ũngĩ. Mũndũ wothe aciaraga mwana akamũteithia. Akĩrĩ guo. Nĩguo. Ona angĩkĩaga gũkamũteithia rĩ eteithie. Na mũno na twĩrĩ aciari ũguo mũndũ agĩaga mwana akamũteithia tondũ tũtigũtũria hinya ũyũ twĩ naguo. Na aciari mambĩrĩrie kwĩra ciana ciao gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũmũciare. Ona aciari tũtigũtindaga tũkĩraga ciana atĩ niĩ ndĩragũthomithia ũgeteithia. Aca nĩũkandeithia. Nĩũkandeithia rĩrĩa itagakorwo na hinya. Nĩ atĩa twĩrĩte ciana ihinda inene ndĩragũthomithia ũgateithia niĩ ona ndũkanandeithia. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ ũru by the way. Nĩ ũru mũno. Isaia 5 Ngai athondekire mũgũnda na akĩhanda mũthabibũ na agĩthondeka kĩganda. Na nĩ Ngai maandĩko maugaga ngĩikara ndĩhokete. Tũtiga kuonagia ciana citũ tarĩ ciacio ciene. Ona ithuĩ nĩ tũmonie merĩgĩrĩro marĩa twĩ namo igũrũ rĩao. Tondũ ona ithuĩ nĩ tũcavĩte na tũgasacrifice nĩgetha maica mao na mĩtũrĩre yao yagĩrĩre. Rĩu ũgakoragĩrĩria kĩu warutĩra wĩra mũno kĩu wanogera mũno kũrĩ ũngĩ nake akiumĩte thutha atigĩrĩre nĩ akĩnina. Na wa Janet tũtikwaga kwĩra andũ aya Ngai nĩ atĩ tũrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kũninana. Ya kĩũnũhu. Tũrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩũnũhu na thĩ ya kũninana. Ũrakorereria nyũmba yothe andũ othe matuĩka arebi. My goodness. Ũgakoragĩria nyũmba yothe andũ acio othe matuĩka andũ hopeless. My goodness. Yani ũgakoragĩrĩria ona twaruta wĩra rĩu kĩrĩa tũrona nĩ gĩa kũrĩa peke yake. Ona taria na andũ aingĩ wa Janet witũ ũraigua mũno andũ arauga ndathiĩ gwetha mũtu. O gĩa kũrĩa. Na rũga ĩyo tũtigane nayo. O ndona cio mũthĩ. Niĩ njiganĩre. Mũtu mũndũ ũraria ndeto cia mũtu gũtirĩ ũndũ ũngĩageka no nake araria ndeto cia mũtu tondũ nake rĩu nĩ amenyete biũ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ akahota gwĩka mũnene ũkĩrũkĩte mũtu. Nĩekĩte maũndũ akona gũtirĩ kĩndũ kĩnene. Rĩu nginya ũkaiguaga mũthuri mũnene na mũndũ kuona nĩ mũndũ wa bata kauga athiĩ gũcaria oro mũtu. Kwanja rĩu ithuĩ mĩaka ĩrĩa twĩ nayo ĩkĩhĩtũkĩte ya gwetha mũtu. Rĩu ithuĩ tũreka maũndũ mangĩ. Tũtingĩetha mũtu rĩrĩa tũrĩ anini na rĩrĩa tũkũrire. Mũtu ũyũ rĩu no nginya ũtũigue. Tũtingĩetha nguo hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ anini na rĩrĩa tũkũrire. Rĩu nguo no tũtũrĩte nacio. Rĩu nguo ici roho wa nguo no nginya ũtũigue. Ona tũtingĩcaria mbia kuma tũrĩ anini na tũrĩ akũrũ roho wa mbia rĩu no nginya ũtũigue.
na andu aria moko mao mohetwo niki tuthomire thiini wa ibuku ria Mika 5 mweri wa 12 mandiko mekuga ati nĩnganina ũrogi ndĩũnine moko-inĩ maku. Andu aria othe moko mao manyitĩtwo na maũndũ ma nduma, tondũ nĩ kwamenyekanire inyuĩ ũrĩa mũngĩka maũndũ manene. Wajane ti kũrĩ family ciũĩkaine atĩ cingĩrekererio cingĩka maũndũ mangĩmakia andũ. Kũrĩ mwanake ũĩkaine angĩrekererio eke maũndũ angĩka maũndũ nginya kũgĩa mũrũrũmo gicoka gĩake. Mũndũ ũcio ũrĩa ekaga ona meciria make ũrĩa mesimart no ũrĩa ahotaga kũnyitithania maũndũ, no ũrĩa ahotaga kũnyitithania maũndũ nginya makanyitana. Rĩu nĩkĩo Macakaya 5 mweri wa 2 kĩrĩkanĩro kiugaga igai ritũ rĩrĩa twagairwo nĩ rĩgarũranie rĩkanengerwo ndũrĩrĩ, nayo mĩciĩ itũ ĩkanengerwo ageni. Hĩndĩ ĩrĩa moko maya wa Janet witũ maingĩra ũhoro-inĩ wa kũhũrwo, rĩu ũkoragĩrĩria twĩna nabathi njega ya gwĩka maũndũ no ithuĩ tũtirĩ na ũhoti wa gwĩka. Nĩkĩo tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 24 mweri wa 30 kĩrĩkanĩro kĩrauga ndĩragereire mũgũnda-inĩ wa mũthabibũ wa mũndũ kĩgũta na mũgũnda-inĩ wa mũthabibũ wa mũndũ ũtarĩ wĩcirio. Nĩ kuonania mũndũ ũyũ ena indo cingĩmũhe indo, no moko make nĩ mohe matikarutĩre mũgũnda ũyũ wa mũthabibũ wĩra, tondũ nĩ kũĩkaine wona waruta wĩra nĩ ũgacenjia mũtũrĩre waku na nĩ ũgacenjia mĩtũrĩre ya andũ anyu. Wajane ti witũ mũndũ nĩ wĩra. Kai urakora mũndũ ena mũgũnda mũnene no mũgũnda ũcio tũmũteithagia. Eni ona ena thĩna ũramũrĩa atada. Ona ena thĩna mũnene gũgũkĩra. Ona ciana icio ciake cina thĩna mũnene mũno. Ona ndĩrakwĩrwo na angĩ mena mũgũnda mũnene wa Janet na oni ohe mũgũnda ũcio na matirutaga wĩra, mathiaga gũcaria ibarũa. Angĩ mena ng'ombe cina iria no matirĩnyuaga. Matingĩrĩnyua. Rĩu ũkonaga na mendia bado rĩtiramateithia. Mathĩna nĩ maingĩ. Iria rĩrĩ ona tondũ marendia rĩtiramaumia ona harĩa nja. Rĩu kĩrĩa andũ makoragwo menakĩo kĩingĩ mũno wa Janet witũ nĩ ciũria, na rĩu ihinda rĩa gũcokerio ciũria ici rĩ, nĩkĩ tũgũtũra haha? Tũgũikara haha nginya rĩ? Ũndũ ũyũ tũgũtũra tũthiũrũrũkanaga naguo nginya rĩ? Tũthiũrũrũkanaga nginya rĩ? Na kĩrĩkanĩro gĩkuga ũndũ wothe wĩkĩrwo wĩira nĩ andũ erĩ na atatũ. Ũngĩona andũ erĩ anyu nĩ mahana oro ũguo, ũkonaga gũtirĩ rĩu no ũndũ mekaga, mendaga rĩu o gũtinda harĩa buroti na angĩ mendaga gũikara na ti kwenda maikie tũmoko mũhuko, nginya ũgakoragĩrĩria mũndũrũme ũngĩ ahorete moko ta mũhiki. Nĩguo ũkamwĩra rĩu rĩ nĩkĩ ũreka kando. No mũndũ ũcio reke ngwĩre ndangĩruta wĩra na ti kwenda ũi, na nĩ kũĩkaine ũyũ nĩwe njamba, ũyũ nĩwe wĩna tawa wa family ĩyo, ũyũ nĩwe ũkamũmũrĩkĩra. Mũgĩkũyũ augire atĩ ndĩgwaga ĩrĩa thondu, ndĩgwaga ĩrĩa noru, ĩgĩgwaga o ĩrĩa. Tiga gwĩciria atĩ mũndũ ũrĩa ũhũragwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya, mũndũ ũrĩa ũhũragwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna hinya, na mũndũ ũrĩa ũngĩcenjia na agarũre na atũme mĩtũrĩre itũ ĩgĩe na riri, ũcio nĩwe ũhũragwo. Ũcio nĩwe ũhũragwo. Nĩkĩo ũmũthĩ wa Janet witũ twathikĩrĩria thĩinĩ wa family gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Andũ no gũkaya marakaya, andũ no kũrĩra mararĩra, aciari no kũrĩra mararĩra, makarigwo kaĩ gwathire atĩa, kaĩ gwaikarire atĩa, kaĩ kwahanire atĩa. Ũkaigua angĩ makiuga ũũ na tiguo tweciragia, ũũ na tiguo twerĩgagĩrĩra, thũ nĩ ciaingĩhire. Na tũmere rĩngĩ thũ nĩ ciaingĩhire, kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ya 69 atĩ arĩa mathũire hatarĩ gĩtũmi, kwandĩkĩtwo nĩ aingĩ kũrĩ mũigana wa njuĩrĩ citũ. Nĩ atĩa Reverend atĩ andũ arĩa matũthũire na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ hatarĩ gĩtũmi nĩ aingĩ gũkĩra nginya njuĩrĩ citũ, atĩ nĩ aingĩ. Ndiũ kana mũrore nĩ ũraigua ndũthome hau matigakĩona tarĩ kĩrĩa nĩũrĩhetwo mũhari tũngĩ ũhutagia ũkaigua ai tũngĩ tũrararaka tũngĩ rĩ Janet witũ rĩ nĩ Thaburi 69 mweri-inĩ wa 4 kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ arĩa mathũire hatarĩ gĩtũmi. Rĩu nĩwona aya matũthũire hatarĩ gĩtũmi gũtirĩ kũndũ matangĩthiĩ nĩ ũndũ waku. Arĩa megũgũkũrithia maitho magũkũrithie, arĩa megũgũikithia mahiga nda magũikithie. Atĩ Thaburi cigana 69 mweri-inĩ wa 4 ĩrauga arĩa mathũire hatarĩ gĩtũmi nĩ aingĩ kũrĩ njuĩrĩ ciakwa cia mũtwe citakĩongereirwo nderu. Ũnjĩre Biblia ĩgakinya kuo ũguo. One wa Janet witũ tagĩrĩria gwĩciria kĩrĩkanĩro kĩngĩgakinya kuga arĩa mathũire. Na rĩu aya matũthũire rĩ
nio metagirira tukinye handu moe makinya mama tware kwa nduma hawi aya matuthuire nio marokaga nduka-ini citu tene kugura nayo turaga ugaga ati nyendetwo riu mugikuyu ugire guthekio ti kwendwo guthekio ri guthekio ti kwendwo kwi mundu ugaga he ni reke nguire ai niye arata akwa ni aingi augaga ni arata ake ni aingi na ndoi maumako atuiga ni Psalm cigana Psalm 69 verses 69 ni 69 verses 4 ati aria mathuire 69 reke ni ndenda guku confirm 69 ni haha ina wa 69 69 ni muhari wa ki wa kana ni wega ni nginya nyenda gukururira ii ni muhari wa gukururira ini aja nigetho menya aria matuthuire ri nio marara magithiruruka utuku menjaga ikiriria riu na guthoma na gathungu ndo maigua ni njui gathungu hanini ati those who hate me without case are more than the hairs of my head. Akiri uguo There are mighty who would destroy me, being my enemies. Oh my goodness. Ati aria mathuire hatari githomi ni aingi kuri muigana wa njuiri ciakwa riu aya maguthura ureciria magutigagira ku ati we long fool through I have strong nothing instead must destroy it. Riu ri acio maguthura ureciria ni ati matangika rege gwire agikorwo muroreri wa Kameme Biblia ni irahitukia haha ikaiga nawe uturaugaga ati ni nyendetwo ni arata akwa othe ri kinya njuiri cia mutweci thu ciake ni mamenye ni nyingi kuri muigana wa riri wa njuiri thu ciaku uguo maitu my brother my sister tiga kurugamaga kuga ihi ati nie niki tiga kugaga arata kamuhari guna ni go post wajana titeke gwire korwo mundu ndari thuri gutire mundu tangikarite wega tuikarite uguo ni undu wa thu in fact tuikarite uguo tuikarite ni undu wa uria tunyaririkite uguo ni undu wa thu citu kwandikitwo thiini wa Ayubu twagite guthie handu ni tondu wa thu nikio mandiko marauga kuma hindi ya Johana nginya riu uthamaki wa Ngai ni wa kugiginyanirwo aria magiginyanaga kai ureciria tugiginyanaga na ng'ombe katari andu matuigiire moko mao ange magatwambararia igongona ciao cia kuga ha tutigakira ciana cia ng'ani ha itigakira miaka ya mundu ha ndigakira Ngai arotuiguira tha tuhoe marikanie namba tuthie thank you ni ndakena mundu wa Ngai tondu wa gukiaria maundu macio na ndagika icio twagia nacio ndacokia ngatho maritwa makwa o hindi ingi ngitagwo Pastor Gatune kana Reverend Gatune ndungataga na kanitha wetagwo wa CFF Christian Foundation Fellowship ndungataga kundu gwetagwo Kahuro kana Mogoi ni kuria county ya Murang'a na ngakigoca Mwathani na ngakira Ngai ni wega ona tondu wa gwitikira uguo wetikira tutwarane Ngai witũ mũrathime namba ciakwa cietagwo 0724 493 208 0724 493 208. Amen. Ngai witũ mũrathime tuhoe Ngai the witũ ni twagatha ritwa riaku na twagucokeria ngatho ni tondu wa unene waku na hinya waku thengio ni tondu wa mweke ucio watuhe thiini wa tabarira ino ya githima kia muoyo thengio ni tondu wa thuri thengio ni tondu wa tumia thengio ni tondu wa anake na airitu na ciana ona atongoria twaguthaitha Mwathani witikire guturirikana ithuothe witikire gututeithia na gutuoya na iguru na gutwambararia muno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoera mawira ma moko ma andu aku nigetha makurwo aria mohetwo moko mao matikana nyite mbia aria mohetwo moko mao matikana rugamia micii aria moko mao mohetwo matikana cokaniriria indo mahinya macio na mothamaki mau ma andu manitwa maunanga na nitwetikaniria twi hamwe ati moko maya mohorwo mone wira moko maya mohoro macokaniririe moko maya mohoro nigetha matongorie twacokia ngatho na twauga ni wega ni gutwenda oretwo-ini ria Jesu twahoya na twetikia amen amen. Thank you our Reverend, tunakupenda sana asante na nikio ndakuria guku ni mucii amen topic ututhondekere nyingi amen tuteithia andu aya asante sana thank you muhariria wa tabarira ino na timu yaku Mr. Karanja thank you very much oginya tukonana ringi na mwiroreri witu shalom shalom shalom
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nimukumenyithio gikuo kia Margaret Gathoni Mwangi. Ni gikuo kia Margaret Gathoni Mwangi. Ni mwari wa Atigaire Kiana Kanyina wa Rũire Kanyi. Ni mutumia wa Mutigaire James Mwangi Muciri Mwega.